gwĩka na tondũ tabarĩra nĩ ndaihu nĩndamwĩra mũtũrekererie mũthuri gwĩtũndegwa athimũrũ naenda gĩtĩ gĩa seneta kwĩna macaria wa mũkua naenda gĩtĩ gĩa seneta kwĩna Wanjikũ wa Mũhũhũ naenda gĩtĩ kĩa women rep. Ndatuĩka gavana wa kaunti ĩno nĩ tũkũrora ũigĩrĩrĩki ũrĩa wa mbia citũ cia iria iroka Nyandarũa. Gũtirĩ mbia gũcoka kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire tondũ ikoretwo ikĩhũthĩrwo. Nĩ tũkwenda thirikari ĩna ũigĩrĩrĩku, thirikari ĩkorwo indo cia mũingĩ, thirikari ĩna andũ matekũrwo gũikia guoko mbia-inĩ cia mũingĩ. Tondũ bũrũri ũndũ hĩndĩ ũgakũra angĩkorwo mũtongoria wothe wĩra wake no gũikia guoko mbia-inĩ cia mũingĩ, ona tũngĩkwo atĩa. Nayo nĩyo challenge ĩrĩa nene mũno na nĩyo ĩtagwo ufisadi. Corruption ĩtangĩrwo nao nĩ andũ othe gũtirĩ legacy tũgũtiga. Rĩu nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tũgĩthiĩ launch manifesto ĩno twĩre andũ aitũ atĩ niĩ mathĩna marĩa makoretwo Nyandarũa maingĩ mokĩte tondũ mbia iria ciũkĩte ta birioni 16 itihotete kũhũthĩrwo ũndũ andũ a Nyandarũa mangĩigua atĩ mbia icio nĩ hũthĩre kũndũ gũkũ.